Good, tugathina mbere na ndereti ikoni ugaruruku uria urendekithio ruhonge-ini rwa githomo twina bwana Joe Nyoto wa Ngugi na wa cukuru wa St Michael's Girls nimo wi haria keno ugithie na sagana ndero ngugithia muno ni mundu witagwo Madam J. Madam J ni wa kiama giki kia rutani atumia kiria toke water ajira geithia Mr Nyoto muno umwire ni atariria wega horo wa CBC 100% andu ni mataukirwo ria mataroi mogaruruku maria marendekithio mwikuria thukuru mugithomithia ri riria maumirira makigeranio moima ri rimwe ni twiragwo ati airetu marahitukire kina muno anake maragwa kana anake marahituka kina muno airetu maragwa ni amanyitaga githomo muno kwa maoni maku airetu na anake bona kama gutire mwana ungiuga niyo nyitaga githomo gukira uria ungi kire tungiari uhoro wake no tugire uhoro wa attitude ire ikoretwo ire kuo tare video ta mathabu maths and sciences ni gukoretwo na attitude at the subject issue ni cianake na ciiro ta languages and humanities gugakorwo na andu metikitie ati maundu macio nimo mairetu no mane ati kureiretu mathoma mathabu na makahituka wega muno magathoma sciences na makahituka wega muno na kuriona anake meka languages na makahituka wega muno no generally speaking anake hii ni undu wa murerere socialization nora turerete ciana citu anake ni marutaga wira maita maingi na hinya gukira iretu ndiwe tungiuga niki no uhoro ucio wa attitude tondu mwanake ni amenyaga manie itangiteithio ni githomo giki ndirathoma gutiri witu kaima na njira no muiretu ngwiciria na haria subconscious ni ri ni akoragwo akiona hihi ti hinde ciothe ni akoragwo akiona hihi no agie na no kugie mundu kuma na njira so ngwiciria ni uhoro uria turarera ciana citu na maundu maria tutumaga metikie hindi no marakura na maundu maria wetikirie rira wakuraga Kamau kumaruta meciria-ini maku ni undu kwa wi muritu muno koguo ngwiciria it's about attitude, it's about socialization no gutire mwana utangithoma ta uria ungi neguo haya thengio heno ndu ukugwetete hau thutha-ini mindset yes tatheria makiria undu ucio kama uhoro wa mindset turauga atiriri na ni ho ri tura support muno horo wa curriculum ino jeru tumite micini uhoro wa Kenyans uria metikitie ni ati gukorwo wi wira ni gukorwo wi wira wandikitwo wira wa kuriho mushara no ni tuwe atiriri na ni tuonete atiriri kuri andu marutaga mawira matari ma kwandikwo na magathondeka mbeca nyingi muno mundu ucio no akorwo atari employed per se on self employed no ni productive riu gugakorwo atiri tariu na mucii mundu uria wandikitwo mushara ri ni tuge andikitwo 50,000 mushara no mundu wao cinagirira na guku bypass kana kundu kungi na guku Ngong Road na ni athukumaga ringi muthenya 10,000 ni arona mbeca nyingi muno gukira uria wa mushara no andu the mindset ya Kenyans ni ati mundu wothe utari mwandike mushara ndari wira koguo na mucii kwina kaundu ni tuge ni mwenda gwakira mukuru wanyu gathunu we wandikitwo korwo wandikitwo 20,000 kana mbeca iria wandikitwo ugatuika atari ona ne wira ucio wi wiki no he mundu ungi wonaga maita 5 kana 6 ma mbeca cio ma mushara waku no ti mwandike atuikage wende wira ona guikana hoke no kio ni ndigikoragwo wira riu meciria mau nimo curriculum ino erenda kweheria good yes tondu ni makura andu muthemba ucio yes ona group ino ithondekagwo cia WhatsApp ni kuigwa mundu akiuga inyuo mwandikitwo mwina mbeca ni nyumagirwo kuruta iria nyingi agaki maundu ta macio no thoni na kigiothe no uria utindaga kuria jua kali yes ni ugukora kiona mbeca nyingi muno gukira nie ndindaga yes no we kana mwalimu uria utindaga kirathi agithomithia ciana thegi muno bwana Nyoto ndenda kurora ciuria ciothe kuringana na uria ciroka ni ndona mundu ugwitwo Ken wa Muthithi geitheka muno aranjira getheria Mr Nyoto muno ni wa gwitu ni atutariria muno wega na twataukiro curriculum jeru no riu ciana ciake no nini mari okuria PP1 no muthingi ni wa bata muno wa mwana kuria mwana anjiriria guthoma muthingi uri bata muno tondu Kamau arimu aria matwenjeire muthingi tumaririkanaga wega muno ndikwenda ndinde ngimagweta maritwa no
matwakagira muthingi wa kuina ndika kwanyu ni mwainaga teacher ni mwarimu na chair ni giti ni umuthi uyu wanathomithio maundu maingi muno thutha ucio no ndukariganwo teacher ni mwarimu chair ni giti tondu muthingi ucio window ni dirisha nayo amniguo atoiraga tukinyitaga muthingi ucio uri bata muno tondu niguo nyumba yothe giakagwo muthingi iguru koguo muthingi ucio wagithondekwo wi mwega haria ni wa bata niguo riu nyumba iguka ya iguru koguo twana tu twakeri tuguka ni twega muno tu tukwenja na karikaramu njeru tuthie tu identify to ken twana twaku menye talents ciatu mahetwo kiheo kiao mu identify umenyithia arimu ake talents cituke nurtured Ogiorio bona nyuturi kira wira hagira na St Michael's Girls niki mwena warutani na warutwo ogiwa niki kama ndiendete ona aciari ni wega mutugo wakwa ndiendete kwaria muno uhoro wa maundu nituge makwa no ni ndirahaga ni gutuika baba na mami ni mandwarire cukuru na makindwara kanitha na ni ndirahaga ni gukorwo Ngai ni akindeithire na ngithoma ngirikia kinya kuria hindi o gwakirikagio gatuika no school ahead ndagithire ki university ndiraha ni uhoro ucio ni undu uhoro ucio muno no riu ngiari uhoro wa St Michael's ni ngenaga ni kuona ati mwana ni atukora ahana uria ukahana ni okaringi ona tondu tuhunjagia muno gwitu actually kanitha wa gwitu cukuru ni kanitha munene muno ni tukenaga tukiona mwana arokite ringi atoe Ngai wega na imo Ngai wega neuma athie kamauru manene ekakigerio wega athie ni mangoraga makangeithia manjitaga dadi andi kuu ngitwo dadi ni njiguaga wega tondu ngitwo dadi ni ciana nyingi ni gukigwa wega magithoma wega riria twamariria maigua maundu mu ndirahagira muno no muno ngerahira Ngai ni undu wa gututeithia na uria ngugwetete ni undu wa gutuhotithia tukamariria magitikira gutuigua riu ri ni wekaga ni kuga ati ni magwetaga dadi mwarimu abati gukua mwana atia mwarimu abatie gukua mwana tari mwana wake although riu ni topic imwe njari muno bwana Kamau tariu ni arimu itu ndimeraga ati mwana uyu twareherwo ni muciari no tukorwo tuhititie muno tungiaga gwika uria muciari arenda twike tondu giturehere mwana wina uria urenda twike tumufundithie tumutekerekea tumufundithie uhoro wa Ngai afundithio athomithio aneo wendo uria wagiriire na maundu ta mau na riu ningi ngwete hau ona gutuika it could be out of topic mwana ucio watukora mwana tari wa muiritu twina arimu arume na amwe ringi ni yangu ni ngoragwo ngigweta mwana ucio ni abataire hindi ciothe utuko na muthenya kuoneka ni mwana ndakoneke ahana mutumia koguo uria ungiona mwana waku mucii wakona mwana wa muiritu uramwona mwana ndukanagerie kumwona mutumia good wi mwarimu umwone mwana waku wira witu ingiuga na njira ingi wira witu ithue ni guthondeka tukaheane ti kuhuthira good ugo horo agikuhe no nduraigua ukihea naguo undu toigite ya mwiroreri wa Inooro TV bwana Nyutu ndigwiciria hena undu urajire jina bwana Kamau no njuge aciari othe muno to turari aciari my embrace karikaramu ino njeru na metikire riu oguo ngugwetete matonye uturo-ini wa ciana ciao ukamenyaga mwana waku kiria endete ukamenyaga mwana waku anetwo ki na munyitanire na mwarimu nigetha muteithie mwana ucio waku getha rucio ateithika ni ugakena no kenere Ngai koguo ni karikaramu njega ina maundu mega meguteithia ciana na guteithia bururi no aciari matwikire mbice muno magetigira mwana mwarimu riu no muhaka macenjie karikaramu ino no muhaka it's a requirement tondu ndi mwarimu ndigi identify talent ya mwana waku ndi wiki riu no muhaka hihi andu magie na no muhaka macenjie meciria na mikuire ya maundu na murorere wa maundu nigetha tunyitanire to identify
talent kana gifting ya mwana Nĩguo. nigetha tuhote guteithia mwana ucio kabisa. Thank you muno bwana Nyuto. No ndigweta ringi oke nigetha ugagitunora niguo maundu-ini megie githomo. ni wega. Asante sana wacoka kuria St Michael's mageithie muno. Niguo koguo. Thengi muno. Ucio ni murutani wa kuria gwitwo St Michael's Girls kuria mwena wake no etagwo Joe Nyuto wa Ngugi na ni wakigwa ni acira maundu megie githomo, maundu ma githomo tikuonio wira wake arutete miaka maingi. Njirago wa Githinji ni aguka na mundu wa tiwa kumoya kiria ria guturwo ni joint kuria tuthia kukahinywo uguo igacoka uguo no physiotherapist. Yes, guciragia ni ni yetagwo Kamau Gakang'ethe na titaguko kumagwo.